Ni hindi ya igongona rĩa gucakaya gikuo kia Ngavana wa kaunti ya Nyamira John Nyagarama mwena wa Karen kaunti ya Nairobi, kuria mangavana matiganite manyitanire na bamiri ya Nyagarama. Muikariri giti wa Kanju ya mangavana, Ngavana wa kaunti ya Kameme Wycliff Oparanya augite Nyagarama niaranyitaga itemi inene micemano-ini ya Kanju ya mangavana, akiuga nimekinyirie bamiri ino ihinda-ini riri iritu, miario ria inyititwo mbaru ni Ngavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana. Has been our bishop. He has been sharing that position with the Governor for Nyeri, Akiuga. Ndio family mtaendelea nao, watoto wako watakulinda na wewe utawalinda na familia yote kwa ujumla. Ngavana wa kaunti ya Giti James Ogwae na uriani mwa meba kamite ya gĩbũrũri iria irabanga mathiko ma Nyagarama augite Nyagarama arari mundu mumadu na mutongoria utarari mucogothi, undu uria nake Ngavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria augite arari mundu mwendithayo. This is the only man I know. Sometimes when people pass on, we have this habit of saying that they were good people. But this man, I'm not even sure whether he was a politician, because he was a very good man. Wizo giratonga ni rajitaga mundu wa iria twa maziwa na ninga mwita mundu wa cai koguo rutu atungana harahana gatari cai wa rugo na no ari muthuri mwega muno na tondu ni ndinegene hanini na kari muthuri mukiri muno ni ona ingiraingirire council meeting ndimuone rimwe inegene rya kona irathiraga hanini tondu arahana baba witu ekuo twegura twamuona uraiguaga ona kuma na mugucanio thiini waku ona ndaritie mugucanio cio no wathira koguo arari mundu wa bata muno thiini wa Kanju yitu. Kamiti ya gĩbũrũri na iria iratongorio ni Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i na Ngavana wa kaunti ya Giti James Ogwae no irathie na mbere na meharĩrĩria ma mathiko ma Nyagarama kuria nĩo makanĩrĩra mũthenya ũrĩa agathikwo. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.